arĩmi a mũcere amwe ya gũteta nĩ kwaga thoko. Mwĩrĩ wa mũndũ ũtoĩkaine kuoneka ũtetwo kũũria Nyĩrĩ. Ngari ya gũkua maguta gwakana ceceni-inĩ ĩmwe thĩinĩ wa kaunti ya Meru. No mũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra SACCO. Nwega muno ino ni ceceni hurani ya Inooro TV na ndirehoka muthenya uyu mwega wa tariki 11 mweri wa 11 mwaka ni wa 2015 ukinyatu ikinyete muthenya waku ni ukoretwo uterefo yego githi na mbere na mihango ya gukuria bururi witu wa Kenya oniguo mutaburuko wa mohoro maria tukuharĩirie ori maratukinyira gukinya mathaa maya ma miaraho ni njitagwo Muriuki wa Mucoki. Tukianjia na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi nĩ atĩ arĩmi a mũcere mwena wa Mwea marĩ na hathara thutha wao kũgetha mũcere mũingĩ na thutha ũcio gũcoka kwaga thoko ya kwendia mũcere ũcio. Maugĩte hau kabere marendagia kilo ya mũcere ciringi 60 na rĩu thogora ũcio nĩ ũikũrũkĩte na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mage gũkorwo makĩona umithio kumana na ũrĩmi ũcio wa mũcere. Rĩu marenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria na thoko ya kwendia mũcere ũcio. Mũcere nĩguo irio iria irĩagwo mũno nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya thutha wa mbembe na mũhĩa. Gĩcunjĩ kĩa 95 kĩa mũcere ũrĩa ũkũragio gũkũ bũrũri-inĩ ũkũragio na njĩra ya gũitĩrĩrio maĩ na ũrĩa mũingĩ ũkũragio mwena wa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Mũcere nĩ ũkoretwo na umithio kũrĩ arĩmi no rĩu maũndũ nĩ magarũrũkĩte. Mũcere ũrĩa ũrĩ kuo nĩ mũingĩ no ndũrĩ na gwa kwendio. Turari wa thirikari mĩcere atonyire mingi muno thĩinĩ wa thirikari kana thĩinĩ wa bũrũri na twete gũte mũcere gũcoka gũtonya kuma nja nĩ mekũbinga. Nginya rĩu ũgakoraga atĩ no kenda kwendia mũcere waku nĩgetha tware mwana cukuru ndũngĩona gwa gũtwara atĩ no thire gũkomba mathirĩ na una mũcere nyomba ũkarigwo arĩ mandũ. Arĩmi a mũcere mwena ũyũ wa Mwea nĩ moigĩte atĩ nĩ makoretwo makĩheo mwĩhoko nĩ atongoria ao igũrũ rĩa wendia wa mũcere no matihingagia kĩrĩko kĩao. Aingĩre tondũ mabinda marĩa twamathuraga nĩ marĩ matwĩrĩire atĩrĩrĩ atĩ nĩ mekũthondeka mbei cia irio na nginya rĩrĩa mararĩrĩria ũhoro wa mbembe na irio iria cingĩ tũtigũte matonyaga mũno ũhoro wa mũcere nĩ wiguaĩ ũguo akwa nĩ mbei ya mũcere tũthondekwo nĩgetha mũrĩmi-rĩ agĩtwara kamwe gwa society nako karĩa tige nyũmba ĩgakamũteithia ciana citu ibote gũthoma. Mbere tũrendagia 7,000 na kuma 6,500 kwambata no kabinda-inĩ ta gaka mũcere ũruma ciringi 40 pa kilo na tũtianjĩtie kũgetha biũ meaning ona twagetha biũ mũcere nĩ ũkũthiĩ na mbere na kũgwa na arĩmi rĩngĩ nginya ngoro nĩ ũtwari wa ciana thukuru nĩ ũkorwo na thĩna na mahũthĩro maitũ. Arĩmi acio moigĩte thoko ya mũcere mwaka ũyũ nĩ ĩhotomete mũno na rĩu marenda thirikari nene ĩmateithĩrĩrie tondũ atongoria arĩa mamakuhĩrĩirie matiramarĩrĩkana. Ningĩ no njũrie thirikari onao matũgerie toguo mũcere wa nanja ũkaga onaguo witũ tũhotage kũũtwara nanja nĩgetha tũhote gũkorwo nĩ tũrahota gũcindana. Korwo thirikari no itwethere kũndũ gwa kwendia kana ĩtume andũ ta Sirium Bondi na institution cia thirikari iria ina mbeca ngoro nĩ kũ maugure magure on behalf ya arĩmi no mateithĩke. Ũrĩmi nĩguo mũnyinginyigi wa ũtonga wa bũrũri wa Kenya tondũ nĩ ũrehaga ũboco kũrĩ andũ aingĩ na mbeca kũrĩ thirikari thutha wa kwendia indo ngũrani cia ũrĩmi mabũrũri-inĩ ma nanja. Tugithi na mbere tuthi kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ hena ũhoro wĩ haha wa kĩeha mũno makĩria nĩ atĩ aikari a Ndurutu kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni maraikara na haha thutha wa mwĩrĩ ũrĩa arĩkana nĩ wa mũndũrũme kuoneka ũkĩbutha. Mũtwe wa mwĩrĩ ũcio ũronekanire ũcunjurĩte mũtĩ-inĩ na kũroneka tarĩ gũitwara itirũ. Matigari ma mwĩrĩ ũcio marĩa makobuthĩte nginyagia kwaga gũtambũrĩkana monirwo nĩ arangĩri arĩa marangagĩra mũgũnda ũcio wa Muhasibu Investment kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Kũrerĩkana mũndũ ũcio nĩ aratambũrangĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka kuona ciĩga imwe ciuma haraya na harĩa kĩongo kiuma. Ciĩko ici cia andũ kũragwo na gũteo gĩthaka-inĩ makĩria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ cingĩhĩte gũkũ makĩria ma andũ 7 kuonekana matetwo ithaka-inĩ cia Caka, Mũiga na arĩa angĩ gũtunywo ngari na gũikio ndemu. Rĩrĩa tuokire kũmenya ũndũ ũyũ nĩ thigari citũ iria cigĩtwo gũkũ nĩ Muhasibu nĩcio cirĩ thĩinĩ wa gũthiũrũrũka gũkũ patrol yao
maragire no ndu wa muthenya wa ira maraigua muruki magithiuruka guku na riria marathiuruka gwetha haria muruki urauma nirio marakorire ni mundu wokire agikwira hau na kibutha. Nini njikarite guku kwa ihinda inene, maundu ni mokaga guku guo, andu makarutwo na kuu guo makareho guku. Riu ndungimenya kana ni guku kati guku tondu umaramari ni waingihire muno. Riu undu ya kwagirio ni ati mundu onona mathina tondu ngimenya guku kana ni kunyitwo kana ni kwita. Nino njugire ta mundu muhonoku, mundu akehoka Ngai na akahoya muno makiria. Kurumirira wikinaĩ na umaramari uyu, riu aikari a kaunti ino ya Nyeri ni maugite ciiko ici ni cirahotomia wonjoria tondu marahinga mawira tene ni gwitigira kuhithukirwo ni mikora. Riria insecurity it is so high, noguo investors kana ona andu angi marako makiurira tauni ino, no twende muno issue ya security irorwo muno tondu gutingigituika andu moragwo kuria kungi makareho guku. It means agikoni marora gukundu kungi makareho guku ni kwina loophole itarathondekwo handu. Ona andu ingi ni manjitie kura mawira makahingagwo tene, mundu ndangikara wira-ini mathaa maingi tondu ni uretigira ndugakorwo ona utari kana uri ni undu wa insecurity kingihite guku kaunti ino itu ya Nyeri. Murangiri wa uria wari PPO John Bijiwe akorirwo oragitwo na mwiri wake uria wanjitie gubutha ugatio githaka-ini gia Shaka mieri eigana na mihituku. Ugiteri ukiri rungu rwa thirikari nene kana niyo national government thina ugiteri ni unyitaniri wa muingi ukiri wothe na tukihoka aikari acio Nyeri ni megukorwo makirumbuyo. Riu tugithi na mbere tuthie mwena wa Karau kuria Laikipia ati atumia eri kuma mwena wa Karau thini wa kaunti ya Nyandarua na maikitio ngono magikuruhania na maundu makonie urogi. Atumia acio maratuika maranyitirwo na nyoka igiri hamwe na mahindi maguo iria maratwaririe tata wao uria kurerikana ni makoretwo na ngucanio iguru ria mugunda. Mwandiki wa mohoro nowe Maina wa Wairegi ari no horo cio makiria. Ici nicio nyoka iria ciraigitwo njaha mutumia umwe mwena wa Karau kaunti-ini ya Nyandarua. Riri nario ti ihiga ni ihindi ria nguo riria riraganiirwo hamwe na nyoka icio thiini wa kamuhuko gaka. Munene wa borithi wa Karau Wilson Kosgei aroiga haria nyoka icio nguo iraigitwo ni ha mutumia umwe uria ukoretwo na ngucanio cia mugunda na andu angi. Hii mziko sasa ni ya kushangaza, ni ya hawa wasichana wawili kufanyia shangazi wao hivyo, probably wanatuma message fulani. Na tonyoka na mahindi ekwirwo ucio maraigite ninge maraigite ndumiriri ino ya gwikira mutumia ucio heho. Kosgei augite ekwirwo ucio ni mekwoirwo makinya thutha wa uthuthuria kurika. We have investigated and we are arraigning them before court for the offense preferred against them. Gerifotera Inooro TV ritwa riakwa ni Maina wa Wairegi. Tugetigana horo cio wa kumakania kana wa mageganio rakorwo kihanega kuria county kana mwena wa Nyandarua guku bururi-ini tukamba tuko tugikiria hanini no tugucokereria na magi maingi orika ntukianjirini gukurite ntuko tukereria uhoro wigie uguri wa migunda guku bururi-ini muno makiria kuhitukira sako ni gukoragwo na mathina ngurani na mathina macio hihi rimwe ni matuma nginya andu makorwo magite mioyo yao macio na magi maingi tuko tukereria o thiini wa mutaburuko uyu wa mohoro na uko ihinda ritu ambe tuikiria hanini ni turacokereria kahinda gatari haraya. Unatuma majina 29555 alafu unajibu maswali yako yote ya kila siku.
hata kama unaitwa Hortensia, Wafula, Nyongesa, Malungu, jina ni jina. Unaweza tuma SMS ukiwa huko Kakamega, ukiwa Mumias, ukiwa Shamamu, ukiwa Butere. Unajua ukishipeko saiti ndio unapata kushiba mamilioni poka saiti. Kweli ni shangwe mtaani kutoka Safaricom. Kuna hadi shilingi milioni 1 za kushindaniwa hapa Western kila wiki na shilingi milioni 3 katika Grand Draw ya Western. Isitoshe, kutakuwa na tablet, airtime na zawadi zingine zitakazoleta shangwe hapa Western. Chukua nafasi yako kwa kutuma jina lako kwa 29555. Kisha jibu maswali yote kila siku. Kimamo kudugutari stress. Hard Rock Park Controlled Serviced Gated Community. Ni scheme ya Kota Acre Plots, Erikenyata Road, kilomita 8 thukuma Thika Super Highway. Rugirirwo mahiganirwo ware na farafaracia kabro ni irathi na mbere. Obroti na thitima, mai, sewerage system na mawega mangĩ maingĩ. Scheme no rakurio ni kambuni ya Hard Rock Holdings Investment Limited. Arĩa marĩkĩtie project ingĩ ta Muthaiga Dons, kũrĩa Muthaiga North. Twĩna open day tarĩki 7 mweri wa 11 kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Title deed ciĩ tayari na fegi ni iraheana ngombo na interest ya thĩ mũno. As an enterprise bank, Jamii Bora Bank believes that every Chama has the potential to grow. Visit any one of our branches countrywide to open a Chama account and borrow up to 8 times the savings. And start climbing your ladder to success because your time is now. The Enterprise Bank. Jamii Bora Bank. Tunaamini ni wakati wako. School of Medical Health Science and Technology, we combine technology and expertise to give you the best training. We take keen interest in providing unrivaled attention to each of our students. Join us today and take a diploma or certificate in laboratory science, nutrition and dietetics, environmental health, HIV testing and counseling, community development and social work, and start your career journey. maswali yako yote kwa namba 29555. Anarudia tena kwa namba 29555. Anakuwa milioni tu anajaza gamio kwa bomba tunatoa na kwa chumba. Ane wega muno ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ. Atongoria a arutani mwena wa Nyeri ni morĩtie mũikarĩri gĩtĩ wao nĩwe Mudzo Nzili hamwe na mwandĩki Wilson Sosion makorwo makiruta wĩra marĩ hamwe nĩguo arutani magunĩke. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa Sosion kuga ndaramenyaga kũrarĩ na mũcemanio gatagatĩ ga thirikari hamwe na kĩama gĩa gũtetera arutani nĩkĩo NAT. Atongoria acio nĩmaugĩte ikinya rĩa thirikari rĩa kũrĩha arutani mĩcara nĩ rĩega tondũ nĩ marakorirwo magĩthĩnĩka kwa ihinda iraya. Uhoro wa mĩcara wa gĩcunjĩ kĩa 50 nginya 6 no tondũ igoti nĩ rĩakiugire ũguo tũgakiuga atĩ ũguo kũragĩtuĩkire tũsaini ũiguanĩrio ũngĩ wĩtagwo CBA ũgĩkwo na ihenya tigani atĩ ona ithuĩ no tũrakĩũria ũgũsainwo atĩ agĩkorwo ũcio ũngĩ nĩ wasainirwo na ndũnakinya kũhinga. Kĩrĩa tũngĩũria head office itũ, chairman na secretary general nĩ ũhoro ũcio wa kũruta wĩra me hamwe nĩguo tuone atĩ mwarimu wa Kenya nĩ arĩgĩikara wega tũrĩa wendo witũ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yanjĩtie gũthondeka thibitarĩ ya mũigana wa ciringi milioni 200. Thibitarĩ ĩyo gũkorwo gĩakwo thĩinĩ wa sub county ya Lari na gũkorwo ĩrĩ na makĩria ma itanda 200 hamwe na nginya thieta. Muoroto wayo nĩ kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kiambu. Akĩaria thutha wa kũrugũria mũbango ũcio, gavana wa kaunti ĩyo nĩwe William Kabogo nĩaugĩte thirikari yake nĩ harĩirie kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya kũrehe ũtungata hakuhĩ na aikari a kaunti ĩyo ya Kiambu.
Gĩtũmi gĩa gwaka nyamũ ĩno tũrakire narua haha nĩ ya kweheria ciana na atumia gũtukana na andũ mena mĩrimũ ya mĩthemba ya TB na maũndũ marĩa mangĩ to ciana nĩ irwaragĩra thibitarĩ cietereire kuona ndagĩtarĩ, na nĩ gĩkeno kuona atĩ wĩra ũcio nĩ ũrathirire na no tũgũthiĩ na mbere na gũthondeka mathibitarĩ na tũmũrie inyuĩ ta raia, mũndũ oka thibitarĩ erwo ihe akaratathi gaka thiĩ haha hama iko nduka-inĩ fulani ũgũre ndawa hau, ũmenye icio nĩ ndawa cia thirikari ciĩtwo igatwarwo kũu matuka-inĩ kwenderio matuka-inĩ. Tugitigana horo ucio wĩgiĩ motungata ma ũrigitani tũgũkorwo tũgĩikĩria hanini rĩu tũgĩcokereria gĩcunjĩ gĩkĩ kĩngĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mohoro mangĩ ngũrani nginya mohoro ma mathako twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ, no makĩria ũguo nĩ tũgũkorwo na ũhoro wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngũkũrehe tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa ũgũri wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, mũno makĩria kũhĩtũkĩra sako ngũrani iria irĩ mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Ũikare na ithuĩ tũracokeria kahinda gatarĩ coho. Good news, what you know this time? Tuko ndani bahari yake ya mamilioni wa yake. Tuma SMS ya jina yako kwa namba 29555. Na kama ana usamani wear, women wear, children wear, ana SMS na anajibu maswali yote kwa 29555. Grab yourself. Niko mamilioni mingi sana yetu peke yetu ya Garissa, Marsabit. Lopano distance wariake kama wewe iko biashara ya ngamia tumia bahali wewe iko wariake na wewe atashinda tu. Kweli ni shangwe mtaani kutoka Safaricom. Kuna hadi shilingi milioni 1 za kushindaniwa hapa North Eastern kila wiki na shilingi milioni 3 katika grand draw ya North Eastern. Isitoshe kutakuwa na tablets, airtime na zawadi zingine zitakazoleta shangwe hapa North Eastern. Chukua nafasi yako kwa kutuma jina lako kwa 29555 kisha jibu maswali yote kila siku. This meeting with a top musician. Na Tarase Maniaka Hotel. You know I have to make a good impression. So, do you okay daga at least? Okay, zikirige kani mukani. Niki mama wito no akohora. Ndi Mr. Kio shule. Kwani mwezi nipeleka boarding kaa watoto wengine. Leo ni ndo ame atijega uthomire miaka yothe ku niki kwagea. We. Tatigana na fafa. Sijui unamuingilia nini? Nikaidira huo siwe. Niye joe de fafa mwetu. Watu wa Mount Kenya, nimekuwa nikimwambia hii kitu ni ukweli. Hii shamba mtaani ni ukweli kabisa. Hii niko na mshindi mwingine, hebu tumjue. Yes, wewe unaitwaje? Peter Maseli Jogona. Haya, Peter Maseli Jogona. Yeah. 1 million. 1 million. Ndio. Sasa wewe unafanya kazi gani? Mimi ni mkulima. Wewe ni mkulima? Yeah. Aha, na unatoka pande gani? Natoka pande wa Murang'a huko Mgeka. Kwa hivyo huko Sabani wewe unalimaga nini? Niko na kahawa na hata wala mimi nalimaga na mandizi. Sasa ukipigiwa simu. Hii ya 1 million. Ulikuwa ukifanya nini? Nilikuwa Sabani kulimia hiyo wala. Bwana Peter, hii 1 million utafanya nini? 10% nitapeleka kanisa. 90% nayo? Naita nitoe kidogo. Alafu ninunue protein njege. Yeah. Yes! Watu ambao mko mchumbaji, jibu swali kwa 29555. Na next week utakuwa hapa nikikupatia check. Ya, unaweza kuwa mshindi. Yes! Ona no hotane. Yeah. tukimurehera kibindi giki na githaka kana tabarire no njega ya ndagitari. Dawa ta ici twitaga antibiotics icio ndwagirwo ni kunyua aogwo ndinweigwo ni urenda kunyua dawa ugathii ukanyua. Maundu maria turikoragwo tukirunga muno ni uhoro wigie ugima mwega wa mwiri. Cancer niki
nä gä tå ma gå korwo kuna mä ena ä mwe ä na cancer ingä gå kä ra mä ena ä rä na koguo rä u kumanagia na rä u tå tigåcoka kå hå thä rä ria maå ndå marä a tuonaga tu tarä oro kawaida kana tarä oro må tugo he ndawa twä ragwo he ndawa original na ĩngĩ tũkauga nĩ generic. Tabarĩra nĩ ndagĩtarĩ thĩinĩ wa session yaku ya kĩambĩrĩria kĩerũ njega ya Inooro TV. Before SMSing, before millionaire, what are you waiting for? SMS mwana. Go to nä wega må no nä gå thiä na mbere na kå nyitanä na ithuä gä kä nä gä cunjå gä a kerä kä a må tambå wa mohoro mathaa maya ma mä araho tåkorwo tå gä teta igå rå rä giä mä gå nda må no makä ria å horo wä giä å gå wa mä gå nda nä thä na å koretwo kuo kuma rä rä a tuonire wä yathi tå rä ta bå rå ri kå rä mwaka wa 1963 gå kinya haha tå rä mwaka wa 2015 nä thä na å koretwo kä gwetwo mä na yothe nyå mba-inä cia mohoro kå rä a mbunge nä ateti mathukuru-inä na nginya makanitha-inä kå ndå ngå rani nikio twenda gukorwo tukigeria hihi gwetha kihonia iguru ria thina uyu ukoretwo kuo wa migura na mugeni itu muthenya wa muthia gwetwo Samuel Mureithi niwe murugamiriri wa kambuni ya Angaza Real Estate ne gukorwo agituhe mitatara ngurani iria mundu agerirwo ni gukorwo akihitukira nigetha wigwatire gacunji gaku ka mugunda ni wega muno mundu gwetwo Mureithi ni gutucerera guku station ya Inooro TV. Good, thank you muno bwana Mucoki na ni tukerete muno ni Inooro TV kwasa twina kuria mashinani kwiciria hantu gutwarana wega muno thank you tugithi na thena wira ucio mwega kabisa. Kiuri giakwa kia mbere ya tukinyete iguru ria mathina ma horo wigi uguri na nginya wendia wa migunda ri mutatara wa kugura mugunda ni uri kuingida kugura gicunji kia mugunda guku bururi-ini ri gwanjia nako reke njuge uri mundu ta individual ri uthiaga ukona mugunda handu urenda ugakenio niguo na no njuge no hakoo hena neighbors ukamariria ukaigua handu huko hahana atia kwarite kurite hagagukenia haukenia ri no korwo hi ni uri mwene kana ukorereria mwene kana hi gukira ndu metagwo broker magakuonania na mwene wona mwene ri mwegikara thi nake akwira mugunda niguo ucio ni wawona na ni wakwa na ukakiuga no wende kugura na hi hau ri no muikare thi na mwarangie muiguane nginya thogora ugakimwira atiriri ni ngwenda ku verify mugunda ukane waku koguo agakuhe copy yake ya title na copy ya kibandi ugathi nacio kuria kwa land registry kuria mugunda ucio uregistertwo ugagithie kono uko Nairobi registry ni ya Nairobi kuria the house ugeka kindu gitagwo search official search irihagwo 500 official search ino ri ikuonagia mugunda uyu ni wa Mucoki na nduri na indo ihingica cinaguo tondu mugunda uyu kono wete road na bengi ri ni ukwandikwo hau ugikorwo hi mutumia yaku ni ekirite caution ri ni kwandikwo hau koguo search iria ri ni official document ikuonagia atiri mugunda ucio ri ni mwega ni clean kana ti mwega wina tumaundu riu wina official document ya official search ri na kibandi kiria kia mwene ri no muthie uria mwagiri ri no njuge muthie kwa wakiri nake wakiri amugaide hau hangi mwandikanire sale agreement na uria mukurihana riria mukarikania kurihana ri mundu uyu mwene mugunda ri ni athiaga kundu gwitagwo land board ya area yo akoya kindu gitagwo consent to transfer this land to Mucoki riu ko mugunda uma wa Mureithi ri nguthie kuria kwa board nga apply tugathie na mutumia wakwa na ciana nawe ugoka ngorio ni andu aria me hau kaingi koragwo ri na dio civo wa area headman na athuri ya area aria makui niguo menye mundu ucio ni mwene mugunda ake agree ri mukaheo official consent ya go transfer riu koguo ri muco horo we muguri ri warikia kuriho uyu ri oni ndakwenderia ri ukubatara ukorwo riu na consent area tu ya kuria kwa land board musign transfer forms
na acoke aheane original title deed. Na nikio njugaga kaingiri ni wega kuruta mawira maya kwa wakiri tondu mawakiri ni moyo maundu maya tondu na maundu maya maingi mokagira ni haria twenda kugura shortcut kavona uthio ri wakiri ngiri icio 5 na ke tondu ni mundu wi wira ucio ri ni akota kuruta wira ucio wega fiu riu koguo wacoka waheo document icio ri uthite kwa wakiri kana tuge no ko no individual ri riu coka ugathio gaistora kwa rad igagikwo verification ukaheo kiria nyamu ino twetaga stamp duty ukaerwo thio karihe ugacoka he transfer utaitweka kimana ritwa riaku o turi hau hari uguri wa migunda kuri andu kiumberi rimwe mucoki ni agura mugunda na ni egwatira ri hihi ena nginya taito no ningi thutha ucio hoka mundu ungi ari na taito yake na kiuga gicunji kia mugunda ni giakwa riu kuhana ta gwakorwo kwina taito igiri iguru ria gicunji kimwe kia mugunda no horo ucio gethi gotini na ni tuiguite macira maingi muno uhoro ucio koragwo kihanika niki hari maundu meri guthiaga na mbere wa mbere kuri rekajuge ni ukorokoragwo ho wa mbere ri hari mundu netuge mugunda no wa muriithi arenda kwenderia mucoki hagoka mundu ungi agetua niwe muriithi mundu uyu akafunji kibande giakwa koguo ri wathoma ritwa riake ritwa riake rendikirwo Samuel muriithi no tondu we ndui muriithi uri ahana ri sura ri uyu ungi kama uyu ri ndagugitwo no muriithi no nake ri agukorwo athondekete title fake tondu title ria original ina muriithi no niwe kurora on paper ndungimenya no ni fake neno ni kiria riu thina ukagira riri wathie kuria kwa radi gwika search ri search eliumona ritwa riao ria muriithi no tondu mundu wetire niwe muriithi ri ndiri ndukena no njega search irauma na uhoro wa muriithi no ni une Kamau no Kamau uyu ri thaici ri kibande giake andikite no muriithi riu iyo ni njira imwe riu wereria ugagithie na mukaguranira wathie kuria kwa radi ri maundu mere no maumire taito ikamenyeka ni fake ukamenyera hau ati no wakonwo tondu wakinyio kuheo taito iria yake original fake mwarikania kumuriha riu atrakora kwa radi taito ikaumira ni kana hiye taumirite ri kurigana na murihire ri wamberia guthie gwaka kanyumba gaku haria ri muriithi uria original agoka akoria mucoki no uraka mugunda wakwa ukauga nini mugunda wakwa uraka niki aca ndiragurire kuri muriithi no ni muriithi Kamau riu hau ni harehaga kaundu kau uguo iyo kaingi ni nyitekaga na ihenya tondu hihi ni uku verify kibande no verify details cia kibande na nginya bank details cia mundu ucio ifengi mauta macio uguo no iria njuru muno ri ni iria ingiuka hena association na andu akuria kwa rats tondu aria kwa rats ri makuruta copy iria yaku tutaga green card kuria mugunda-ini koguo iria rithi gwika search ri iriumana ritwa ria Kamau wecirie ni riega ni tondu kiria original green card iria ri kuria njega biu ri ikeherio green card ni marua mariko hihi green card ni copy ya uhoro like tugetire ni document ni backup document ya mugunda uria waku kuria kwa ministry ya lands yugaga eheanaga uhoro wa mucoki ehana atiriri ketugia atiriri we mwene mugunda ri uheagwo title deed karatathi kau copy ya title deed ino na maundu mayo mothe ri maria matigagwo kuria kwa lands ri matitagwo title deed metagwo green card iyo nio ekuite uhoro wothe tondu nio heanaga uhoro wa mugunda ucio kuma kiambiriria kiaguo uria othe yukite koguo ri no tugetiriri ni toria ungikorwo taru na ungite kibande giaku ndutiraga ugithie kuhurwo mbica ingi uthiaga ukaheo kibande kingi tondu information yaku ri iri kuria backup riu ni weo green card riu koguo ungiheria green card iria ri wikire ngi haria fake ri ekuma na details iria we ni mundu uria ndirenda nayo niko we njuru mutondo ni onaga macira mathie muno tondu taito nginya no yume taito kuma kwa radi kurigana na green card ile hana ruko gukurikoro na andu eri mara claim mena taito igire ciumete kwa radi na ni taito cia kuma kuri kwa radi lu hacira no makorethie na nikaigwa rucira no wathie register ni etwo to no makanake oke ahene uhoro kuri na taito igire atia lu nao magacoka kuria failo-ini ciao magakirora hihi no korwo mukorore hari kuria kwa ranzi taito iria green card ya njega ni yacokirio riu ino ya huthiretwo niguo gukoni ni ke igateo riu mwa ikinya igoti-ini no ana riu kuri gikinya handu haituke we no wakiurire tondu iria ni agicokirio iria njega koguo maundu macio meri impersonation mundu agetua niwe mwene niyo most common tondu iria ingi yakora kwa ranzi ni hinya na ni high level
ni ugumania wa gikiguru muno koguo ria kaingi andu mafacaga muno ri ni no ya mundu gukwenderia mugunda agetua niwe mwene koguo haha ni ku verify mundu uyu we mwenyewe no ina no ke verify through fegi ona kibandi giake no verify kwa registrar kwa ifandi hau tondu hau noho hau ngikonerwo ru no wate tondu mundu no ukiura andu coga ukimwona ringi tukari hari sako andu ni manyitanira ni macanga ni mauga ntukugura gacunje ka mugunda handu hana mathii na maguranira mutatara ucio wa aya moganite mari sako ukorwo makigura mugunda kuringana na watho ri uhoro ucio ni uriko leke tuge wa mbere sako hasari sako ni saving and credit cooperative society sako ndiri hinya wa kugura migunda kana gwika investment tondu kiwatho ri wira wa sako ni guteithia members go save na gukomba guthii kwikira maundu mao no rure sako cikaga ri magiaga na investment kituge makagia na mwena omwe wao makagwo no wa guteithiriria members ao kugura mugunda na makaform tuge ka group kange hau uguo riu ino group ri ni kugura mugunda niguo members magete iyo ni njira imwe na sako ri no igiteithie individual member na kumuhe roni akagura mugunda na kuhunja no rwiri njega muno ri ni no ya sako andu manyitanite magathie makagura mugunda ario kana officials anyu a sako ri aria muthurite haria investment amuine mwena uria ri taru reke njuge kehena example tariri no iguaga andu tamaretwo Stima Investment Sako makigurira members yao migunda kana na irio no twekaga uguo na Ngaza Africa Sako twagura mugunda through amito ya Ngaza Real Estate ri andu aria riu makuheo tukumajoini hamwe tukagura mugunda na advantage iyo ikoragwo atiriri andu ni magiaga na mugunda na bei njega tondu murakigura at cost mukagayana mukanyita tu mugekera expense iria mwahuthira koguo ri mugunda ungiumire 500 ri ugakorwo ri member wa sako ri wagura 400 tondu muragura muri members na sako ni njega muno tondu tumathina tungihitukagira mundu ari umwe ri no tweherio tondu twana muri andu 5 tuge mukigura o mundu no yena kaundu oi koguo kuhenio muri 5 ri no hinya ukira ukuhenio ri wiki riu koguo sako ni njega muno uga ni njega no riu no ithina ukagira ha rimwe hei muri osako-ini yo kana ni mwagurana na mugunda muri hamwe ri ni mukinya handu mugatua mukona mugunda ureke tuwendie no riu amwanyu marenda mwendi arengi matirenda mwendi na hau ni ho andu manjagia gukorwo makihitaniria kumana riu na ukendio bia cigana ukendio ri bia icio igucoka atia uhoro ucio ukoragwo ugithii na mbere na njira itari atia niguo already ngiuga ri sako kana any association ya investment ri officials ni andu very important tondu nona mwiko muri andu tuge 50 ri mutigige kiuga ati muri thikagiriria o mundu andu 50 magirwo o mundu hene kiria giake ri maiko mena maundu maingi muno mundu akuga koguo ri kindu kiria important muno ndingiuga ri ni officials magakorwo mena interest ya members at heart niguo mageka maundu maria mothe mareka ri mageka makimenyaga atiri tureka tuteithie idue na members othe niguo na hangikorwo hena mundu umwe urakibinga ri majority hari riu hekinyaga hagerwo atiri the majority win the minority have been heard niguo ona decision ile ri mikwo ri igakorwo ni rateithia majority tondu kwene hinya muno ati andu 50 othe makorwo ni maiguithania kaundu no hari gia na mundu kugia na kangarari hanini no undu ri important muno ri ni undu ria ugwikwo niguo uteithie group ile yothe hamwe koguo maikinya ni gwika uria ri no njugi atiriri magikinya hihi marenda kwendia mugunda ucio ri ni meke kindu gitagwo openness ni ma advertise mugunda ni metie andu maheane tungiuga atiriri tore tungiuga titatenda no tugi atiriri invite andu maheane bei mugakinya hana mwe mucemanio mugi atiriri mucoki atuhete milioni 100 muriithi milioni 90 mukwenda twenderie u ero no rumonania njira njega riu andu magakia ngiri uguo niguo hatiga kinya atiriri kuri members mo marauga atiriri acha aria twathuriria mucoki na muriithi ri ai ni maratwara uru hau ni hakorwo hena gathina tukirikireria maratutindika muno hari na ndumiriri ni hari mundu rodia ati ngurania sako hari uguri wa migunda na kambuni cia kwendia migunda kwa muhiano uhoro uria urakoretwo kuo ciume cigano na hetu kuo uhoro wigi kihimwiri kihimwiri ni kambuni ya wendia wa migunda no ni kuri na sako na ni kuri na kambuni cia investment cia real estate ngurania kambuni ici ni riko jetekiria hena example na tairio to niguo nguhota kuheana njugi atiriri ithuĩ ni twina sako tumitaga Ngaza Africa Sako
na nĩ tũrĩ na Angaza Real Estate na reke tuge kwĩna reke heana example ya wauga yarĩ ya kĩhiũ mwĩrĩ land buying company. Tene land buying companies rĩ nĩ andũ makanyitana makagũra mũgũnda ũmwe mũnene mũgacoka mũkagayana. Koguo rĩ mwanyitanaga mũkaheo shares kũgatuĩka atĩrĩrĩ mũcoki ena share 5 na share ĩmwe nĩ ĩka cigana nĩ ĩka ĩmwe. Koguo kwĩna share 5 rĩ wĩna ĩka cigana 5. Ĩyo nĩ land buying company. Inyuothe mwanyitana mwaheana mbeca igũre mũgũnda ũrĩa mũcoke mũgaĩrwo kũringana na mũndũ na shares ciake. Rĩu thĩna wokagĩra rĩrĩ hakagĩa na andũ akoroku. Iria shares ciheanwo rĩ mũcoki arĩhire shares 5 nĩ arenda gũtunywo kana mũgũnda nĩ wagĩire goro nĩ kũrenda kũgĩo na hakagĩa shares ikongererwo makĩria ya mũgũnda ũrĩa. Koguo mũgũnda wabatiĩ gũkorwo na shares igana rĩmwe rĩ cirutĩtwo shares 200 aya igana rĩmwe makũrutwo mũgũnda kũna nĩguo kũrathiĩ na mbere kĩhiũ mwĩrĩ. No njugie atĩrĩrĩ ta rĩu Angaza Real Estate Company rĩ ici ikoragwo irĩ company private. Ithuĩ mũgũnda nĩ ithuĩ tũgũraga tũgakũ-invite we ũke ũgũre mũgũnda witũ. Koguo rĩ no nyita difference area we mũcoki rĩ nĩ ithuĩ twĩna title. Rĩu we woka kũgũra mũgũnda witũ tũgagũtinĩria gĩcunjĩ gĩaku kũringana ũrĩa wagũra. Ũkauga nĩ ndiendaga kuota ũkarĩha mbeca cia kuota. Ũngĩ kamau akauga arenda nuthu tũkamũhe nuthu. Mũciria akauga arenda 3/4 ũguo. No mũgũnda ũrĩa nĩ wao. Kambuni no ta mũndũ individual reke tuge no we woka wagũra no anyita land buying company nĩ yanyu inyuĩ nĩ inyuĩ koguo mũgũnda nĩ wanyu. Na yo njuge atĩrĩrĩ ta rĩu sacco rĩ ta rĩu ithuĩ Angaza Africa Sacco rĩ ĩteithagĩrĩria members kũgũra property ya Angaza Real Estate utarĩ na security ĩngĩ. Tukauga atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ twĩ naguo rĩ nĩguo security yaku. Koguo mũndũ angĩũka Angaza akorwo arĩ member wa Angaza Africa Sacco rĩ na nĩ arenda mũgũnda rĩ wa Angaza Real Estate rĩ koguo ithuĩ rĩu Angaza Real Estate rĩ nĩ ithuĩ investment arm ya Sacco. No nginya wambe ũingĩre. No wakorwo arĩ member wa Sacco. Rĩu Sacco ĩkoragwo ĩrĩ independent. Ithuĩ matũraga atĩrĩrĩ twĩna member witũ ũrenda mũgũnda wanyu Kabati tuge for example na twenda mũmũhe mũgũnda ũcio Sacco magatũrĩha magatigwo na mũndũ ũrĩa marĩhanaga kahora kahora. No nake mũndũ ũrĩa rĩ handũ harĩa watagio a lot of tuge security rĩ na security ya gwĩtio tondũ mũgũnda nĩ witũ ko nĩ twĩkana security nginya akarĩkia kũrĩha Sacco matwandĩkĩra marĩwa makauga tũrelease rĩu document ciake tũkamũreleasera. Koguo he ngũrani ithatũ land buying company nĩ yanyu real estate nĩ private na Sacco nĩ private no ĩgakorwo na investment arm ya gwĩka ũrĩa. Kia mũico biũ na tũcokie kwa ihinda rĩa second ta 5 tu nĩkĩ gĩtũmaga gũkorwo na ngũrani ya thogora wa mĩgũnda ũguo gũkũ mũciĩ Nairobi na goro Mũrang'a na raithi kũrĩa icagi-inĩ kũrĩa Tanyĩrĩ na raithi mũno makĩria nĩ gũkorwo na kĩama hihi kĩrakorwo gĩkĩrũmbũiya thogora wa mĩgũnda ĩno kana mũndũ endagia ũrĩa kwenda. Reke tuge kaũndũ kau na tũrĩ andũ endia mĩgũnda nĩ twĩcirĩtie ũhoro ũcio mũno tukauga no twende kũgĩa na association ya kũregulate maũndũ macio tondũ current reke tuge atĩrĩrĩ nĩ demand and supply kũrĩa kwĩna demand tondũ rĩu kaingĩ demand nĩyo ĩtũmaga kĩrĩa mĩgũnda ĩthiĩ na goro. Rĩu Mandera rĩ gũtikĩrĩ na demand. Rĩu ũngĩthiĩ mũgũnda wa kaigana rĩmwe rĩ kwenderio 10,000 gũtirĩ mũndũ ũrawenda. No rĩu haha ithuĩ harĩa tũrenda rĩ no rĩu tondũ we are the rules of demand and supply harĩa tũrenda mũno rĩ toguo hakĩgĩa goro. Koguo reke njuge currently hatirĩ nĩ market forces no ũrĩa ũraigua na nĩkĩo muonaga na hihi broker magakĩambatia mũno. Koguo handũ kũgũra milioni 2 ũmũthĩ niĩ gũka rĩ ngagũra milioni 2.5 rũciũ hatirĩ kĩrĩa. Koguo no njuge hau tũkwenda ithuĩ andũ arĩa mendagia mĩgũnda mũno twĩcirie ũrĩa tũngĩform nginya ta association nĩguo ĩkahota gũkorwo ĩkĩregulate na nginya nĩguo tũhote kweheria rĩrĩ andũ arĩa mahenagia andũ tondũ rĩu hau nĩho na andũ acio mahenagia andũ mathũkagia andũ arĩa ega. Rĩu koguo mũndũ aigua aroka kũgũra mũgũnda kambuni-inĩ agetigĩra tondũ hihi harĩ kambuni yarĩ ya maheni yekire atĩa yamendeirie mũthenya ũngĩ makĩhinga mĩrango. No njĩre andũ atĩrĩrĩ matigetigĩre kũ-invest na thiĩ na mbere na kũ-invest nĩ kwega mũno kũ-invest na mĩgũnda na mageria kũ-invest na very genuine companies na nĩ ndama invite moke onokorwo nĩ gwitũ Angaza Real Estate tũkũmenderia mĩgũnda genuine. Karibu sana. Tũrarĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda thima tũtinakorwo tũkĩrĩkĩrĩria igũrũ rĩa nderetie rĩothe maũndũ nĩ maingĩ ciũria nĩ nyingĩ mũno no twakĩgeria tucokie iria cia njamba kana iria nene. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana nĩ thĩna ũkoretwo kuo na nĩ thĩna ũroneka ta tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere naguo nginya rĩrĩa hihi mĩtaratara ngũrani igakorwo ĩkĩhagĩkwo nĩ thirikari kana hihi kambuni ingĩ ngũrani nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo ũkĩhũranwo naguo kaimana. Nĩnjĩtagwo mũrĩki wa mũcoki tũkorwo tũgĩikĩria hanini tũcokererie na mohoro makĩria mbere ya tũrĩkĩrĩirie mũtambũrũko ũyũ wa mohoro.
sana. Hosana kiheo kuma kwĩ Ngai thaa 10 nginya thaa 11 cia rũcinĩ. Watu wa Nairobi region, hii shangwe mtaani na Safaricom ya ukweli iko. Watu washinda mamilioni. Acheni ni washoni kwa mshindi wetu tena. Ndio huyu hapa. Mzee. Yeah. Jina? Tobias Baraka. Yeah. Nataka nikupatie cheki yako. Ndio hii hapa. Ndio hiyo. Milioni. Yeah. Niambie huko Nairobi unaishi wapi? Mimi naishi Kasarani. Mimi na fundi wa stima. Tena fanya hustle mtaani. Sasa vile nimeshinda milioni, mimi napangia kuanzisha biashara na hata kusaidia wazazi wangu na pia kujijenga. Ukipigiwa simu ulikuwa wapi? Mimi nikipigiwa simu nilikuwa town nikifanya job yangu ya hapa na pale ya hustle. Hebu niambie hizi maswali watu wanaulizwa ziko aje? Swali rahisi sana. Sio kitu ujui. Sasa si ndio hii milioni hapa, si ndio hii capital hapa. Wewe tuma jina yako kwa 29555 upate milioni ubaye na umbrella. Si ndio? Usiache chance enda hivyo. Tobias. Yeah. Tutapatana lakini uko Wiro niguo umaintaina family yakwa na ni hotete kuingia tu project 1 2 3 tondu ni hotete kungurira gakari. Mwana wakwa ndari nemereiro cukuru ni acokire cukuru na nginyagia bau ari form 3 na ni man arugamite muno ni kubitukira wira uyu mundu gukora gicagura wira ri nginya nitakwaga umenyo tondu wira ni itua ria ngoro ya mundu tutewira utangituria mundu mbeca cioneka itamburaga kauga ati nie nyumite thibitari nyumite warimu-ini nyumite kuria kungi ciothe cikorwo ci mbeca. This meeting with a top musician na Tarasema ni hoteli. You know I have to make a good impression. So ndio kidaga at least ukizi kiligia kana mkani. Niki mama witu no akohora. Ndi Mr. Kio shule. Kwani mwezi nipeleka boarding kaa watoto wengine. Leo ni hedo ame atijega uthomire miaka yothe ku niki kwagea. We katika na fafa. Sijui na muingilia nini. Nikadira huo siwe. Niye joe de fafa mwetu. ni imwe cia ndũmĩrĩri cianyu ndĩrakorwo ngĩrongoreria haha na nĩ tũkũgeria tũkorwo tũgĩthoma cigano na mbere ya tũrĩkĩrĩirie mohoro mũthenya wa mũthĩ nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Kambuni kana kambeini ya mwanya nĩ yambĩrĩirie mwena wa Voi kũmenyithia mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie na ũgarũrũku wa rĩera. Kambini ĩyo ĩrongoreirie kũmenyithia mũingĩ mwena ũcio na nginya bũrũri mũgima ũrĩa andũ mangĩkorwo magĩikarania na nyamũ cia gĩthaka nĩguo itige gũkorwo ikĩmagia. Thĩna gatagatĩ ka nyamũ cia gĩthaka na andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na ithaka nĩ wongererekaga makĩria nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩa rĩagarũrũka. Nyamũ cia gĩthaka nĩ cithiaga gwetha maĩ. Itanya-inĩ rĩa kũnina nguruhanio gatagatĩ-inĩ ka nyamũ na andũ, mũcemanio nĩ ũtabanĩtio kaunti-inĩ ya Taita Taveta gũthomithia atongoria a mwena ũcio bata wa nyamũ na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Climate change yahota kũrehe kĩrĩa twĩtaga human wildlife conflict. Nĩũndũ andũ for example mambĩrĩria encroach kũrĩa nyamũ ici cithiaga kana cikaraga. Climate change yoka ugo nĩ kuga pasture land ya nyamũ ici nĩ kũnyiha na nyamũ ici nĩ cikwambĩrĩria conflict na humans. So climate change kũrehe human wildlife conflict nĩ ũndũ wa ũguo.
James Maina ni mutongoria wa Intersafe Kenya na ni augete ati ni meguthomithia andu a county iyo kuona ati ni kuo macira ma nyamu na maundu maria maturigiceirie makoragwo muno. Uko Taita Taveta for example mena problem nyingi muno cia especially cia agriculture, cia food security na cia mai. Na climate change adaptation ni mahota wakitumia climate change adaptation mahota kuthondeka issues ici. Na ni undu wa ugaruruku wa riera bururi-ini na thi yothe, Mwangi ni augete ati ni mekuhungura county-ini ciothe bururi-ini niguo mamenyithie a Kenya uria mangigitira maundu maria maturigiceirie. Ni wega muno ni riboti mundu gwitwo Maina iguru ya kambuni irakorwo igithii na mbere. Ndereba umwe na andu eri ni mahonokire ciarera thutha wa rori ya gukua maguta iria mauma kurega bureki na kwanjiriria gwakana mwaki. Bureki cia rori yo kuratuika iraheire kana irajie kuruta thande hakuhi na kinyuiro kia maguta kia gaf kuria mwena wa Meru hakuhi na mucii wa Meru. Gicanja kiu ni kirathararirie mihango ya kunyuirwo kana mihango kinyuiro-ini kiu, no andu acio ni maraumire na muingi urakorwo giteithiriria ndereba ucio gukorwo kihoria mwaki ucio. Lau Muthoni uria ni muruti wira kinyuiro-ini kiu augite ati rori yo irarehaga maguta ceceni-ini iyo iria mutino ucio urahanikire. Uhoro uria mwega ni ati gutiri mundu ona umwe uraguraririo hindi ya mutino ucio. Gari ambalo lilikuwa limeleta mafuta, petroli pamoja na diesel likaweza, maana limetoka mbali, breki bands zikashika moto, lakini tunatahadharisha wananchi wa Kenya kisa ambacho kimetokea leo wao wanajitenga, maana wote wamevutiwa na hiyo kisa wakaja karibu, lakini ilikuwa hatari kwa maana hawana mafunzo ya kujitetea katika janga ambalo limetokea. Kwa hivyo nimeomba kukitokea jambo la hau ni otuko tugitiriha mutamburuko itwa mohoro mathaa maya ma miaraho no tuko tukirongoreria ndumiriri cigana na kuringana uria urakorwo gitutumira kuhitukira namba itu ya ndumiriri niyo 2288 hari mundu roria haha kana uhoro wigi uguri kugura migunda kuhitukira shares. Uhoro ucio ni uturire ntoko tukiarĩrĩria uhoro ucio ni undu ukoretwo ugithii na mbere hari ukirauga haha kuni gukoragwo na masurvey matathomirie uhoro ucio makoragwo magiuka guthima migunda ucio no umwe wa ungumania kana maundu megie ungumania maria ngorani makoragwo makihaneka guku bururi-ini. Hari ungi ningi haha ararĩrĩria uhoro wa rugano ruto ko tukumenyithia iguru ria mwiri uronekire kuria kaunti ya Nyeri. Arauga to mwena wa Nyeri maundu ta macio mandu kuragwo na guteo makoretwo makihaneka. Arauga giko kiu nikirigite kuhaneka mwena wa Naikuru. Nima maundu macio ni makoragwo makihaneka miena ngorani guku bururi-ini. Ndumiriri ni nyingi muno makeria turakuhoya na gitio thi na mbere na gututumira gutwarĩria kuhitukira namba itu ya ndumiriri niyo 2288 kana ginya kuhitukira mitambo itu ya social media. Page itu ya Facebook ni Inooro TV, niyo Twitter handle itu ni @Inooro TV. Ni jitagwo Muriuki wa Mucoki gakwendera wiroreri mukaru.